Kigomano gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa kĩraharĩrĩirio nĩ anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya wendia wa migunda mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru kĩrarĩ na muoroto wa gwetha kĩhonia kĩa mateta marĩa makoretwo makĩyumĩria megiĩ andũ kũhenio thũgũrĩ-inĩ ya migunda sana kwa sababu tulimpata. Ũmwe wa maũndũ marĩa anyiti itemi aya marauga no mateithĩrĩrie harĩ kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme ni angĩkorwo thirikari no igerie gutigirira uhuthiri wa mitambo wabici-ini cia wandikithia wa migunda ni wagacirithio. Ndanathi registry ngakora register ena maratathi maiganĩte ũguo ngakiuria taito yakwa ekaumari koguo kuri mathina maingi thirikari no iteithĩrie uhoro wa digitization all over the country. We are looking at how the government can fast track the digitization, because at the end of the day with digitization I think and we are hoping it will bring some of these solutions that we are looking. Kurumirira mateta ma andu kuhenio ni turia nime kambuni citanyihiire 200 cia wendia wa migunda ni ciracokanĩrĩire na guthondeka ngwataniro iria igagirira kabirwo na kambuni njeru iria ciraingira sekta-inĩ ĩno. Ona gũtuĩka anyiti itemi aya no metĩkĩrĩte atĩ Akenya nĩ makoretwo makĩũrwo nĩ mbeca nyingĩ na njĩra ya kuhenio. Uhoro uyu ona ithuĩ nĩ twĩkĩrĩte kĩeha nĩ ngwenda mũndũ wothe ũgũraga mũgũnda rĩu amenye kĩhonia nĩ gĩũkĩte no kĩgũra mũgũnda kambuni-inĩ ĩyo mĩũria kana thĩinĩ wa association. We have fraudsters who collude with the registrars and they change or they tamper with the documents. We are looking at an area where you get a loss of green card. The custodian of a green card is the government. Uringana na umwe wa ameba ngwataniro eno uria nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Olive Limited Peter Gitau, rũhonge rwa wendia wa migunda rũkoretwo rũgĩcangira makĩria ma ciringi bilioni 250 harĩ marĩhi ma igoti ona thengia wa gũkorwo bũrũri ũrĩ na mathĩna ma kĩwonjoria na ũguo harĩ na bata wa kũramata rũhonge rũrũ. Industry have grown tremendously and right now it is contributing a tune of 250 billion Kenya shillings in our GDP. Nĩithuĩ tũhingũraga kũrĩa ngurungairĩ atĩ thĩinĩ wa UN Habitat marauga atĩ mwaka wa 2030 andũ 50% kana nuthi andũ a Kenya marikaraga thĩinĩ wa mataũni kana thĩinĩ wa urban areas. Ngwatanĩro ĩno rĩu yugite nĩ kũrutithania wĩra na mbunge ya gĩbũrũri hamwe na cia kaunti nĩguo makuruhanagio harĩ ũthondeki wa mawatho marĩa marahutia sekta ĩno ya wendia wa migunda. Ta rĩu thirikari nĩ ĩkoragwo ĩtũigĩrĩire igoti inene mũno ta rĩu nĩ yakĩria capital gain yarĩ 5% rĩu nĩ 15%. And that's why we are here, so that we can be a force that can be consulted even when such laws or policies are being made or are being passed either by the executive or by the legislative arm of the government. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.